Makiria ma andũ 200,000 nĩo mateithĩkaga na maĩ ma ndemu ya Fathi ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Baga kũndũ kũnene mũno yanjĩtie na itũra rĩa Kĩmende twaikũrũka Kĩrenga Limuru na yarĩ intended twarage maĩ nginya kũrĩa Ndeiya na koguo nĩ racabu andũ aingĩ nĩ makiria ma andũ 200,000 na ona gĩkorwo maĩ ti maiganu nĩ rĩ ũteithio mũno harĩ ithuĩ aikari a gũkũ. Ĩmwe no kuma kĩambĩrĩria yarĩ njirigĩre nĩguo kũgitĩra mogwati ma andũ kwĩikia kuo na mĩtino ĩngĩ ĩngĩhanĩka ĩndĩ kumana na kũiywo gwa cuma iria ciamĩrigĩte mĩtino ya andũ kwĩikia ĩgakorwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene kũrĩa nginyagia rĩu andũ ana nĩo meikĩtie ho kuma kĩanjĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Ihinda rĩa ta mwaka ũmwe kuma ũmũthĩ nĩ tũkoretwo tũrutĩte andũ ana na andũ ana nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩmwe rĩrĩa Fathi tondu nĩ mĩoyo ena na mũno nĩ arume. Nĩ airigĩtwo maita merĩ na ĩgekwo kĩndũ gĩtagwo fertilization kana indo ciothe cikaiywo. Ya mbere ona ndĩ kanini ndakorete irigĩtwo na cuma na no cio ciacokire cikĩiywo hĩndĩ ya kwagire na kĩndũ gĩtagwo scrap metals na nĩ troria aikari a gũkũ maũta macio matige kana mangĩona mũndũ nĩ arakorwo agĩũka gwĩka kĩndũ gĩtagwo fertilization kana kũiya makarias kana magakorwo makĩaria na rũhonge rwa thirikari rũrĩa concern. Ta ndemu iria ingĩ ciaihũra nĩ kuna ciunaga no ĩno ĩgakorwo ĩrĩ thondeke wega atĩ ona yaihũra ndĩngiuna. Nĩ narehe hathara tondũ ngĩrora ũrĩa yakĩtwo nĩ damu yakĩtwo na njĩra njega nĩ ĩrĩ na harĩa njĩra cia maĩ cigeraga yarĩkia kũihũra ona nĩ ũkuona nyũngũ ĩrĩa ĩ harĩa maĩ no marathiĩ na mbere koguo nĩ yakĩtwo na njĩra njega nĩ ĩrĩ na spillway njega na harĩa hakoragwo tugaga nĩho dam in terms of technical language nĩ hathondekirwo wega na hagĩkĩrwo mahiga na nĩ handũ hathiĩte hakoretwo hakĩmaintainwo na njĩra njega na nĩ ĩkoretwo ĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuona andũ aingĩ nĩ maceraga kuo nĩguo kwĩyonera ndemu ĩno nĩ moretie ĩirigĩrwo wega na indo itangĩiyĩka nĩguo kũnyihia mĩtino na kũhũthĩria wĩra arangĩri ayo. Ihingo igĩrĩ nĩgetha yarĩkia kũirigwo rĩ mwena ũyũ ũgĩe kĩhingo na mwena ũrĩa ũgĩe kĩhingo nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraima mwena ũrĩa na arĩa maraima mwena ũyũ. Friday Saturday nginya Sunday andũ nĩ mokaga na rĩti nene mũno na rĩu rĩngĩ ndĩwĩra-inĩ wakwa he andũ tũteithagĩria nao athuri eho andũ aigana ona andũ ta 15 ũguo no sana nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩkuo kwĩ thamaki cikoragwo rũĩ-inĩ rũrũ ciũkaga gũtegwo nĩ athũngũ na nĩ mwena ũrĩa ngoragwo ngĩruta wĩra ndutaga na athũngũ acio rĩu hĩndĩ ĩrĩa moka gũtega thamaki rĩngĩ nĩ magũka na ngari magaciga haha tũrũgamĩte na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ okire nĩ enda gũthiĩ kũhĩta mũndũ ũcio wĩna kũrĩa na ndũtiga ngari haha tondũ rĩngĩ ngari ĩyo no ĩgũthwo na ihiga. Rĩu andũ acio nĩ ũgwati mũnene mũno ingĩhoya thirikari korwo no ĩhote ĩirige ndemu ũrĩa yairigĩtwo kĩanjĩrĩria na irigwo rĩu ona mũirigĩre ũngĩ wagĩkorwo posti cia gũkoragwo no gũkorwo gwĩkwega makĩria. Ndũinĩ Hanjata TV kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu Ngetwo Wacuka wa Kĩarie.